Yukia Geithi mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri hari oranyamukirori miaraho ya umuthi ni muthenya uria wetirio mirurungano guothe bururi-ini mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na ni gukorwo ngikumenyithia uria kundu kuhana kana mataoni mothe mahana thiini wa bururi wa Kenya thiini wa ndurumeni matura-ini gikunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimanine mwekwe twambiririe na mucii munene wa Nairobi na ni ati maabitha borithi ni meka uria bothe mangihota guthararia mucemanio kana mururungano uria gubangitwo kuhanika guku Nairobi na makoro makinyita rukihiri aria mekwiyumiritie gatagati ka mucii wa Nairobi. Ona kuri uguo maabitha borithi ni maititwo na kwa wingi makiria ringiriro-ini kana guothe kuria na kuri na ruingiriro ria guka tauni ya Nairobi kuma barabara ciothe iria rehe andu gatagati ka mucii wa Nairobi. Ruria tuombe tunyitanire na mwandiki witu Joel Chacha uria uri gatagati ka Nairobi niguo akorwo agitutariria ni maundu mariku marathie na mbere. Chacha, kama unaweza nipata, unaweza tufahamisha labda ni yapi yanayoendelea katikati mwa jiji la Nairobi? Thank you mono Njoroge wa Kimanine. Nikiwa katikati mwa jiji la Nairobi ambapo tumeweza kushuhudia mgogoro kati ya maafisa wa usalama, yani maafisa wa polisi na vile wa Kenya ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuandamana. Nimekuwa hapa kuanzia muda wa saa 12 asubuhi na kile ambacho tumeweza kushuhudia ni kwamba eneo ambalo Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa ameliratibu kama basi eneo ambalo angeweza kukongamana ili kuanza maandamano kuelekea katika ikulu kwa ajili tu ya kushinikiza serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya juu ya maisha na vile kufungua sava za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kushuhudia ni kwamba maafisa wa polisi ambao bado hivi sasa wako hapa, iwapo mpiga picha wangu Ivy ataweza kukupatia picha hizo, ni kwamba upande ule ni upande wa KICC, ila maafisa hao wa polisi wamekuwa ange kabisa kuhakikisha hakuna yeyote ambaye anakaribia lango la kuingia katika KICC ama bila shaka. Lakini mwendo wa saa 4:30 hivi tuliweza kumshuhudia katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna akiwa na yule kinara ama kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo wakifika hapo kwa fujo, wakiwa bila shaka na wale ambao ni Wakenya ambao waliweza kujitokeza katika hafla hii ya kuhakikisha kwamba maandamano yanafanyika. Na kwa hivyo Edwin Sifuna walipo ingia kule KICC walianza kuimba wakizunguka bila shaka katika ukumbi huo wa KICC, lakini muda mchache baadaye maafisa wa polisi wakafika kule wakaweza kuwarushia vitoa machozi, hali ambayo iliweza vile kumkasirisha Edwin Sifuna akisema kwamba wao walikuwa hapa kwa ajili ya kufanya maandamano ya amani, na kwa hivyo wanakasirishwa mno wanapoona polisi wakijaribu kutumia fujo, ilhali wao basi wanania moja kuhakikisha tu kwamba ni maandamano ya amani. Kwa hivyo mengi yameweza kujiri hapa, ikiwemo basi tukaweza kumwona Stewart Madzayo ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti wakiweza kukamatwa, lakini hivi sasa naona wenzangu wanasonga, labda tuweze kujua ni nini kinajiri hapa. Lakini nafahamu ni maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakiendesha doria katika eneo hili na hivi sasa wanazungumza tu na wanahabari. Haswa hapo awali tulikuwa tumeambiwa tuweze kuondoka eneo ambalo tuko, ikiwa ni mzunguko ulio karibu na KICC. Kwa hivyo maafisa hawa wa usalama wako hapa vile kuhakikisha kwamba wanahabari hawachanganyikani na wale Wakenya ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kufanya maandamano. Kwa hivyo nikizidi tu kukueleza ni kwamba Stewart Madzayo na vile aliweza kukamatwa na Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa, na hivi sasa wako katika idara ya upelelezi wa makosa jinai DCI. Moja kwa moja tutakuwa tunaelekea kule kuona ni nini kinachojiri. Viongozi ambao tuliweza kuzungumza naye ikiwemo mbunge wa Jomvu ameweza kukashifu serikali ya Rais William Ruto wakile wanachosema ni kutumia nguvu, ilhali wao hawana nia yoyote ya bila shaka hauna nia yoyote ya kusumbana na maafisa wa polisi. Kwa hivyo hao ni maafisa wa polisi ambao vile wanasema wanahabari waweze kuondoka eneo hili. Kumbuka kwamba hii ni katika juhudi ya kuhakikisha kwamba maandamano ambayo yalikuwa yameitishwa na kinara wa Azimio Raila Odinga basi hayafanyiki hivi sasa.
Hapo awali vile tulisema kama wanahabari tuna haki ya kuhakikisha tunajua kile kinachoendelea, lakini hivi sasa naona wako hapa wakijaribu tu kusema kwamba ni sharti tuondoke eneo hili, lakini tutakuwa tunaelekea katika DCI tuweze kufahamu Stewart Mazayo na vile Opia Wandai ni nini kinajiri kule. Niweze vile kupa picha za kile ambacho kinaendelea hapa. Biashara nyingi ambazo zilikuwa zimeweza kufunguliwa hivi sasa zimefungwa, ikiwa tu ni katika hofu ya wale ambao wanaandamana bila shaka kuzingilia. Kwa hivyo hivi sasa katikati mwa jiji la Nairobi shughuli si nyingi, ila ni maafisa wa usalama na vile Wakenya ambao wamefika hapa kwa ajili ya maandamano wakizidi kukimbizana na vile wakitupiwa vitoa machozi. Kwa hivyo mtazamaji wa Kameme TV, ndivyo hali ilivyo hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Edwin Sifuna amesema ni sharti basi maandamano ya leo kufanyika ikiwa watatoka eneo hili hadi eneo la Ikulu. Bila shaka tutazidi kukupasha katika taarifa zote kile ambacho kinajiri katika hapa eneo la katikati mwa jiji la Nairobi. Kwako studio. Asanti sana Joel Chacha. Ucio ni mwandiki witu Joel Chacha ari gatagati ka muci wa Nairobi kuria gitumenyithia ati mirurungano uri gukibangitwo gukorwo kihanika ni wakorwo githarario na mutongoria wa aria nini thiini wa bunge ya Senate Stewart Mazayo akorwo akinyitwo undu umwe na Edwin Sifuna, senator wa county ya Nairobi, na mundu gwitwo minority leader thiini wa bunge ya bururi. Na ni mururungano ugicungireire kana ugitumite biacara nyingi gatagati ka muci wa Nairobi ikorwo igikihingwo ona thengia wa gukorwo muthenya wa ira. Munene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Adamson Bugei nĩ arakorirwo agĩkĩũria hũri biacara makorwo makĩyumĩria kwa wĩingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ maruta wĩra wao ta mũtugo, kuona thirikari nĩ gũkorwo ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Na nĩma o toguo twakĩona thĩinĩ wa mbica icio nĩ atĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi maabitha a borithi nĩ aingĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wona ũru ona kana kĩndũ gĩathũkangio. Rĩu ndĩra tũcenjie gia tuthie mwe kwa mwe nginyagia county-inĩ ya Naikuru. Guku nakuo turanyitanira na mwandiki witu wa Jeri niguo nake akorwo agitutariria maundu maikarite atia hihi mururungano ni wambiririe county-inĩ ya Naikuru. Atongoria mwena ucio nao marauga atia niguo gutigirira hihi aria maranyita mbaru mwena wa mururungano kana ngwatanira Azimio ona ningi aria mararegana na horo wa mirurungano no makiria ahuri biacara mari na mirugamo ngurani. Tuthie mwe kwa mwe nginya county-inĩ ya Naikuru tunyitanire na mwandiki witu wa Jeri. Wa Jeri ikoni urajigua? Thengio muno Njoroge wa Kimani noguo waikorwo kiuga ndekere muciĩ-inĩ munene wa Naikuru. Na ũrĩa ũragĩkorwo akĩona ndĩ kana mũhũri wa mbica wako nĩ ũkorwo agĩkuonia taũni ya Naikuru ndĩ na thĩna o wothe, biacara no irathiĩ na mbere o wega. Ona gĩkorwo gũkiuma na mũhuhu atĩ nĩ gũgĩkorwo na mũrũrũngano thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, hatirĩ kĩndũ tũrakĩona Njoroge, na tũrakĩona nginya maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na makĩhũra birigiceni thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru. Koguo kũngĩkorwo kwĩna ũndũ hihi nĩ tũgũthiĩ na mbere na tukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV tukiri sheba. No riu ndenda twambe tunyitanire na sekta ya ukui, kambuni ya Prestige magĩkorwo magĩtwĩra tondũ nĩ tũgũkĩarĩtie nao na magĩtwĩra ũrĩa makoragwo magĩtwara andũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Kwĩna kathĩna kidogo, koguo marakona muthenya wa umuthi biacara nĩ icokete. Theke tunyitanire na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya ikorwo agĩtwĩra itanya rĩao rĩkiuma rĩrĩkũ na hihi kana nĩ marakĩigua thĩna ũyũ tondũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ gũgĩkorwo kwĩna mĩrũrũngano. Kwanja na rĩtwa rĩaku no geithie mwĩroreri wa Kameme TV no twĩre hihi biacara ĩrathiĩ atĩa na mbere? Njĩtagwo George na ndutaga na kambuni ya Prestige Shuttle, na reke ngwĩre ona ũngĩcũthĩrĩria ngari icio ũmũthĩ nĩ ũkuona itirĩ na thii tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrire kumĩra ni undu wa mirurungano. Riu ithuĩ tũkire twĩna matanya atĩ nĩ tũkũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no twacoka gũka stage twakora andũ nĩ maretigĩra gũthiĩ nĩ tondũ matiramenya nĩkĩ gĩgũkorwo kuo thutha mũthenya wa ũmũthĩ. Riu ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũruzĩte mũno tondũ gũgĩkinya thaa ici tũkoragwo tũkĩnina ngari, no rĩu ona tũtikinyĩtie ngari 10 tondũ biacara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuĩkĩte ku affect mũno nĩ tondũ wa maandamano. Yes. No tucorere mbica na njĩra nguhĩ muthenya mũkoragwo mũgĩtwara ngari cigana Nairobi na ũmũthĩ mũtwarĩte cigana? Muthenya ta wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ very busy na twaraga ngari makĩria maigana rĩmwe, no muthenya wa ũmũthĩ ona itirĩ irakinya ngari 10. Rĩu nĩ ũkuona the margin ya biacara ũrĩa twĩkĩte affected tondũ andũ matirathiĩ metereire tu kuona nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere as we continue with the day.
Yes. Njoroge njitikiria ngoro ngiaraniria na mbeu njithi aria guku tauni-ini kana mucii munene wa Naikuru i ogwo ndakorwo ngukwira gukiuma na gukorwo na mururungano thiini wa mucii munene wa Naikuru atongoria matiganite na aria marakinyita mbaru mwaho wa Azimio magethi na mbere na gukorwo makinyitanira na aria makiri Nairobi no ogwo ndagikorwo ngikwira gutiri tondu tocio uri urahanika guku reke tukorwo tukinyitanira na mbeu njithi meha matwire hihi gugigituika ni gukorwo na maandamano kana ni gukorwo na mururungano kana ni mekunyita mbaru uhoro uyu ukwaje na ritwa riaku no twire kugikorwo kukiri na uhoro wa maandamano thiini wa mucii munene wa Naikuru ni ugukorwo ukinyitanira nao. Ni mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Steven Macharia ni ndakugeithia ni muthenya wa umuthi ni kiria ingiuria a Kenya ni metikire kwiyumiria na kuruta wira tondu ona maandamano mau gutiri kindu marakorwo magituteithia kana magituongerera tondu na mundu tariu andu guku Naikuru twina thayu na ni turera Ngai ni thengio ni gukorwo ni atugitiriire na gutiri na maandamano na Naikuru tutigukorwo na maundu ta macio ma kwandamana na hanini. Njitikiria njakirie na mbeu njithi ungi umwe nake agitwira neka uyu ndakirite cumbe no kamwana kanini agikora agitwira hihi kungigituika kwina mururungano kana nake ni akunyita mbaru horoco kwaje na ritwa riaku no twire hihi kungiko kwina mururungano thiini wa Naikuru kana ukunyita mbaru. Kwa maitwa makojera ofita Kenya njui na tutawira kambuni-ini ya Kurio ungirora haria mwirori wakwa umuthi tutire wira umuthi wira ni muthuku okiugo maandamano ni undu uria ingienda kwira jeshi mwenzangu utikahusikane na murungano uyu tondu ateithia gutire ndu ungikurehera mutu nyumba inyuĩ ndereina wira wanyu wa kawaida uri gutire maandamano magakurehera mutu kana Raila agikurehera mutu gwaku tiga kunyitana na Azimio nyitana na thikari ho riu thaici mena maundu maingi maruta mena wira maofici-ini riu mariu makuruta uriku matige uriku no riu ni hakinyite handu yani nginya makanoga yani kugio ni Azimio kindu ingi ma support jeshi yakwa kaba marute wira uria mamenyerete thirikari nginya riria riamua kuguithia mutu kana kuguithia irio hau niho tugateithania niguo mugateithikira already gas ni gagwithio mweri wa 6 tweteire muno gas igwithio tugakenera muno agumutigira hau. Njoroge no ikorwo ukiiguira uguo niguo ukihana mucii munene wa Naikuru naguo ndagikwira tutire na matanya o mothe uku ikorwo kwina mururungano ona ikorwo hau gabere ni tugukionete maabitha borithi magithie na mbere na guthiururuka thiini wa mucii munene wa Naikuru. Njoroge hiya ikorwo ndukire na kiura niguo gucokeria mwaro njitagwo Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Thengio muno Wanjeri wa Kariuki na mwandiki uguo wakiona ni ati ona Wanjeri witu ona kecumbi ndarite muno tukomba gutigira hau no tukomba guthomora hanini no ni gugutigana mbica cia county ya Kisumu goko maundu ni meguthiete uria gutagiriire na gugakiriria makiria no maabitha borithi no marakorwo magikihitana na uria cieko ici irahanika na uria ungigikorwo gikiona mbica-ini iria ire TV-ini yaku ni uria maundu magiikarite county-ini ya Kisumu mucii-ini wa Kisumu. Twambe tuthomore o hanini ni ndiracokereria na mangi maingi. Orerorera Kameme TV.